Mukoni ona ni yokwa. Baka hili. Baka kalki. Na bless you. Salimia watu. Ambia watu sasa. Good. Itigira ituhoere family no ya pastor witu na kainya guturathima reke ituhoe. Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twi haha mwathani tukienda kugathiriria wira munene uria urutite thiini wa ngoro ya Miriam. Thank you mwathani tondu ona hatikitwo ni maundu ona ngethanire na ruo mwathani witu thiini wake ni kuonekanire rwimbo niomiriria andu aingi muno mwathani na agatuma ona widows aria matigitwo maria nini magie na mwihoko. Nitukora gukwambararia muno mwathani ni tondu wa family ino yake ona kuria mwathani atigirwo andu aria makoretwo mamunyitirire kwambiriria mami wa Pastor Kimani. Ngai witu tugiguthaitha ati uthie na mbere kuroraga andu aya ona kumaikaragia. Nituonete ukimwambararia, nituonete ukimurathima, wini wake ukendeka ona utungata wake ukendeka. Ngai witu ni wikite wega na nikio tukwenda gukwira ni wega. Ngai ni wega ni kumuhe arata aria mokire muturire-ini wake makimunyitirira ona aria mokire maisha-ini make makimwenda oro uguo tugu uguo atari. Ngai witu ni tukwenda kuga ni wega ni ngendo utwikanitie nake mwaka ucio mugima akoretwo akirera ciana icio wika. Nduri wa muima, nduri wa mweherera ona nduri wa mutiganiria na nikio tukire igongona riri mwathani gugucokeria ngatho na gukwira ritwa riaku ni inene muno. Nituonete uria wikaga arata aku tondu muntu uyu ni murata waku. Ngai ni wega ni ciana ciake tondu nduri wareka irarire kana itindire, nduri wareka igie giko ona ikauma bara guthi kuhoya rwiga. Ngai witu ni umahotithagia hari umahotithagia. Ni twoiga ni wega ni kwenda kwaria kirathimo hari mundu wothe watamburukiria Miriam guoko muthenya wa umuthi aria meguko physical na aria mari online. Ngai witu ndaria kirathimo kiria gikinyagira andu aria manyitirire mutumia wa ndigwa kimakinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai uromonia utugi otoria wonetie Miriam thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ihinda mwathani turamuhoya nitukwenda kuirigira wini wa Miriam na thakame yaku Kristo. Nitukwenda kuirigira uguorio wake ndukanabutike ngoro-ini yake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria ati wini wa Miriam ni ukumuhambia ndege, wini wa Miriam ni ugutuma ageithia andu anene, wini wa Miriam ni ugutuma atore arite na akanywa ona ciana ciake ciehumbaga Ngai ndukanamutiganirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tondu wakunurire githima thiini wake ndukanareke kihwe, reke Ngai giture kinyuagwo ni andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu. Na mundu wothe ugakuhiriria Miriam muturire wake ugacenjia, mundu wothe ugateithia Miriam muturire wake ugacenjia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega mwathani ni uria wamwikire ukimwonia kuina, we ni wekirire rwimbo thiini wake oya moko make na iguru mururi wake waima akomiriria andu angi aratwirire ni kuri maciaro uheaga mundu thutha wa kuigua ruo. Nitahoya mundu wothe mwathani ugereire ruo ta rwa Miriam thutha uyu ona akiomwonere maciaro thutha wa ruo rwake. Nitwaneana ciana ciake moko-ini maku mwathani tondu mwathani hinya wa Miriam wi wika ndungerera ciana ici. Jehova murerere ciana ici, muthomithirie ciana ici Ngai. Haria ngiakinyirio ni muthungu ni agakinyio ni ciana iria muthungu aciarite. Haria ngiathire na muthuri wake reke agatwarwo ni ciana ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gitagira ciana icio tuku na muthenya ikiumagara na igicoka Ngai ndaguthaitha utore ucirigeire itikanarore mirimu ya guthiria Miriam, itikanaunĩkange mirimu ya kumuturia thibitari. Ngai umagitagire no marorage thiini wa ritwa ria Jesu. Uria ukamathinikania agakorwo akirua nawe, uria ukamaingata
agakorwo akirua nawe. Uria ukamahura agakorwo akirua nawe. Uria ukamera ciugo cia kumaturia ngoro agakorwo akirua nawe. Uria ukamenda Ngai agakorwo akienda uria wendete. Uria ukamateithia agakorwo agiteithia mutumia wa Ngai. Uria ukamukuhiriria agakorwo agikuhiriria mutumia wa Ngai. Twaria kirathimo hari mundu wothe utamburukiirie Miriam guoko nigetha tigirire ni arera ciana ciake. Kile Miriam mwabataire ngoro-ini yake ni uwe ni uthuthuretie ngoro yake no kamenya meriria ma ngoro yake. Ngai ungimuhingiria ni tugakena. Ngai ungimuhingiria ni tugakwambararia. Thengio Mwathani. Thutha uyu ni akuruta nyimbo cikwendwo ni andu. Thutha uyu ni akuruta nyimbo cikumutwara kuraya. Thutha uyu Mwathani ni akuruta nyimbo cikumuteiria na iteithia andu aingi ona iteithie ciana ciake. Ni ndakuma roho mothe muru uria ungithiururuka nigetha ugwate family ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndakania thingo cia Saitani itikaneake muturire-ini wa Miriam. Ngai witũ tũra mũririkanagia kuria umite nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio Ngai ni tondu ruirigo ruria gwikira hari andu aya rutikairigurwo ni mundu kana kindu. Ni uguturo marorete no guturo mendete. Tukiruguria rwimbo rwa karuo Mwathani twambararia ritwa riaku ni kumenya ati Ngai wa matu-ini hari undu ungi mweru ugwika na maciaro macio no tukameona na maitho maitu. Uguo niguo twaguthaitha Roho Mutheru umuteithagie no umumenyagirire. Twahoya uguo twitikitie in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. And now we declare today that by the grace of God, Maciaro Makaruo song is officially launched. Let us celebrate Jesus. Amen. They want to be
de